Ukui wa Ekuirwo kimumu ngari-ini cia borithi ni ukirwo ni mucirithania Joseph Karanja kuma igoti ria Naivasha akiuga ni ugwati kuri aruti a wira a magoti oro hamwe na muingi. Icanjama igoti-ini ri kiumeire hindi iria borithi kuma mucii wa Nakuru makinyire Ekuirwo 19 igoti-ini mbere ya mucirithania uyu na matigwikirite irembeko undu umwe na guikara kimumu. I've heard the reasons for the same and I've also noted and taken into account the supporting reasons advanced in the affidavit of the applicant. The objections, concerns and mitigating factors. Thutha kunyabara uria Ekuirwo aya megukuitwo, mucirithania Karanja ni athire na mbere na cira uyu uria ugomeire Ekuirwo aria maraikirio ngono gicigo-ini kia Bondeni thutha wa ngahiha gututhuka kuria mundu umwe aroragirwo, andu aingi maragurara na nyumba ciracinwo. Kuringana na afitha wa DCI Benson Mutie, Ekuirwo aya marutirwo Nakuru nginyagia Naivasha ni undu wa wagagu na marakara ma aikari a Bondeni kuria ahoire igoti ria mahe thikũ 14 cia gwika uthuthuria. And whatever charges, if any, are to be instituted in a court in Ekuirwo aya makurirwo ni maitho ni thitango cia uragani, uici, uthukangia wa indo na wendia wa ndawa cia kurebia. Cira uyu ugathikĩrĩrio tariki 6 mweri ukite. Ngiribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.